does NASA want to do on education? Thikoni ni thutha wa miaho iri yake uteti kuruguria cioneki ciao na miaho ino riu iri henyeniri ya kwegithia kiene cioneki cia ng'etheri ao. Kiama kia Jubilee gicukiire mung'ethaniro NASA kwaga kioneki kiri na uguni kuri bururi. NASA nawe gicukira Jubilee kwa ukinyaniria ciiraniro ciao cia mwaka wa 2013 kuri Akenya. Ni ati Jubilee maratunegera manifesto ni kuiuria kana thini wa 2013 na matunegeria manifesto na matuikiire uria matuhikiirie kiria matuirie thini wa manifesto iyo. Oge ria korora manifesto ciothe cia NASA na Jubilee gutire undu mugeni ati undu exciting uria thini wa hau. Miaho ino yeri ya kiuteti irarugoririe cioneki cia thikoni ni hituku kioneki kia Jubilee kiri na ituge ithatu. Aruna aho gwataniro ya NASA mari na kioneki kiri na ituge mugwanja. Mugwanja icio ni hamwe na gucokaniria bururi na uiguano bururi ne gukinyania riboti ya kamiti ya TJRC uiganania wa arume atumia na mbeu jithi honge-ini ciothe bururi na kugaciria wathani wa matura. Amolo Odinga, asanteni sana, Mungu awabariki. Igene hamwe na kugaciria ihoto kuri Akenya othe na kuukia ukia hamwe na wagi wa mawira guku bururi-ini. Kiama kia Jubilee nakio kina ituge ithatu iria ni kugaciria miturire ya Akenya othe, kugaciria mwathanire na kugaciria bururi sector-ini itiganite. No cioneki cia ciama ici cieri cikiweterwo ni ataramu amwe kwerekera matanya makuhaniriirie. Muhiano sector-ini ya hinya uria uhuthikaga Jubilee kiendekithia kwaranamia kiganda kia Electrokana na Olkaria kuongerera muigana wa thitima iria ciumanaga na iganda icio. Jubilee linge kiranira kugwithia mathogora ma thitima kuri aria mahuthira hinya ucio na njira nene makiria iganda. Tumefikisha Wakenya milioni 6, tunataka kufikisha kila Mkenya in the next 5 years. Na hiyo watadu. NASA na wendekithitie kwambĩrĩria kambuni ingĩ cia thitima o tiga kambuni ya Kenya Power na KenGen. NASA ningĩ kiranira kweheria iganda iria ihũthĩraga ndithũrũ na kwambĩrĩria iganda iria cikũhũthĩra gasi. Sekta-ini ya ugitiri NASA ikiendekithia kweherio kwa mbirarũ cia Kenya bũrũri-inĩ wa Somalia na kugaciria miturire ya maabitha a ugitiri na njira ya kumakira nyũmba njega. No rendekithia ria NASA kweheria mbirarũ cia Kenya bũrũri-inĩ wa Somalia nĩ rĩagithĩtio kĩene Jubilee na iria ĩranĩire kugaciria ugitiri bũrũri-inĩ. Hamwe na kĩoneki kia Jubilee harĩ sekta-ini ino ya ugitiri nĩ kugathika kamera cia CCTV mĩciĩ-inĩ mĩnene. Ningĩ Jubilee nĩ ĩranĩire gwaka nyũmba 20,000 cia maabitha a borithi na maabitha a njera. Kĩama gĩkĩ gĩa President Uhuru Kenyatta ningĩ kĩranĩra gwakira maabitha a borithi thibitari ya level 5. Ari wathani wa matura Jubilee ĩranĩire kugaciria motungata na kurutithania wĩra na thirikari cia kaunti na iria Jubilee ĩranĩire kuhe ngombo. Nĩ kĩama kĩrĩa ningĩ kĩranĩire kugaciria ũngania wa mbeca thirikari-inĩ cia kaunti. Jubilee ningĩ gĩtĩtĩrithia nĩ yongereire mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kaunti ciamũkagĩra nginya gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana, o rĩrĩ watho wendekithĩtie gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. NASA nayo ĩkĩranĩra kuongerera mũigana wa kĩgĩna gĩkĩ nginya gĩcunjĩ kĩa 45 kũgerera mogarũrũku ma watho. NASA ningĩ ĩkĩranĩra kũnyihia kahinda karĩa kĩgĩna kĩu gĩkinyagĩra thirikari cia kaunti kuma ministry ya kĩgĩna. NASA ningĩ nĩ ĩranĩire kũnina mĩgomo sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ arĩ njĩra ya kũgaciria sekta ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ningĩ ĩranĩire kwambĩka mũbango wa medical scheme ũndũ ũmwe na kwambĩrĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Uhuru Ruto, tano tena. Jubilee ĩranĩire motungata ma NHIF hatarĩ marĩhi kũrĩ atumia na ciana kahinda-inĩ ka mĩeri 12 na arĩa makĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 70. Jubilee ningĩ ĩkĩranĩra gwaka thibitarĩ ya kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Kiama gĩkĩ kĩrathana ningĩ nĩ kĩranĩire kũgũithia thogora wa fertilizer nginyagia ciringi 1,500 harĩ njĩra ya kũgaciria ũrĩmi. Nĩ kĩoneki-inĩ kĩrĩa Jubilee ningĩ ĩranĩire gwaka thitoo makĩria na kũgũra irio kuma kũrĩ arĩmi anini. NASA nayo ĩkĩranĩra gwaka thitoo cia irio wadi-inĩ makĩria 400,000 guothe bũrũri-inĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa ningĩ kĩrendekithia kũgaciria ũrĩmi wa mbembe na irio ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ona gũtuĩka mĩahu yerĩ ya kĩũteti ĩrendekithia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, NASA ĩrendekithia kwambĩrĩria kũheana gĩthomo kĩu kwambĩrĩria mweri wa kenda kũgĩgakinya na ngwatanĩro ĩyo nĩ kuoya wathani. Kũgaciria macukuru na mĩako nĩ mamwe marĩa kĩama gĩkĩ kĩrendekithia. Jubilee kĩendekithia gĩthomo gĩa primary na secondary gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arĩa marĩ cukuru-inĩ cia kũinũka kana ndĩ. Nĩ rĩendekithia rĩrĩa kũringana na kĩama gĩkĩ rĩkambĩrĩria gũkinyanĩrio kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte. Jubilee ningĩ kĩendekithia kuongerera mũigana wa arĩa maraingĩra macukuru-inĩ ma secondary nginya gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100. Ati mtu ya kitendawili amesema mkinichagua nitawaletea elimu ya bure. Mnaweza kuamini mtu ambaye hata hajafikiria, amesikia tukisema yake ni kupiga kama record player ati arudie yale ambayo yamesemwa.
Hiyo ni ahadi ya NASA, si ahadi ya Jubilee. Ahadi ya NASA watatimiza. Ya Jubilee wanasema Januari, hiyo ni kama ile ahadi ya lapu. Kwa tumeutizio, sisi tunasema na tutatenda. Wale ahadi ya Jubilee ni kama kunyamba kwa punda. Jubilee ningĩ ĩgĩtĩra hamwe na mangĩ ũkinyania waki wa reri ya kĩrĩu kana SGR na ĩrĩa thirikari ĩranĩire gũtwarithia nginyagia mwena wa Kisumu. Mũng'ethanĩro na thengia ya kuga nĩo mambĩrĩirie tabarĩra ĩno matitarĩirie mũbango wĩgiĩ tabarĩra ĩyo. Ndio tuna mchuano ya mwisho. No kĩũria kĩnene kana Akenya nĩmegũthũrima cioneki cia ciama ici cierĩ cia kĩũteti na arĩa angĩ anana marahonana gĩturwa gĩkĩ gĩa ũpresident mbere ya tarĩki 8 kana mweri ũkĩte. Hau nĩho tũgwagĩra tondũ Akenya no ukorwo na manifesto ĩrĩa ĩraranĩra kĩrĩa igũrũ ĩna maciranĩro iria njega biũ no wakinya thĩinĩ wa vote na rĩu tũgakui gũkinya hau ũguo ũgũkora atĩ Akenya ona matithomaga icio manifesto no kwĩrorera meroragĩra. Na gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩrarĩirio mweri ũkĩte, Akenya marĩ na kahinda ga gũthũrima cioneki cia anana arĩa marahonana gĩturwa gĩkĩ kĩa president, na kĩoneki kĩrĩa Akenya mekwenda kũhingĩrio kahinda-inĩ ka mĩaka ĩngĩ 5 yũkĩte nĩ ũndũ wa gweterera tarĩki 8 wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũru.